Arutwo 6,000 a cukuru cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩo mekire kĩgeranio kĩa grade 6 mwaka mũhĩtũku. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe maabitha ministry ya gĩthomo hamwe na anyiti itemi angĩ kuma Kajiado ya rũgongo gũthũrima meharĩrĩria ma cukuru ma kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 7. Na ũmũthĩ nĩ twĩtire mũcemanio wa rũgamĩrĩria mathukuru, principals na headmasters nigetha tũrore nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩrabatara ũteithio ũrĩkũ, na ndĩna mwĩhoko atĩ thukuru igĩkahingũrwo mweri 23 January mũbango ũcio nĩ ũgũkorwo ũkinyanĩrĩte. We have already assessed about 45 private schools and 33 of them have been certified as ready to admit junior. Right now the president gave us the directive and we are working on that. We are undertaking rapid resort initiative on assessing those schools that we had not assessed so that we guarantee 100% transition in Kajiado North. Mnajua kero kubwa kwa junior secondary, they must have a laboratory. Na kwa sababu primary school hazijakuwepo, tunataka tujiulize tutafanyaje. Zile zimekaribiana tutafute suluhisho kama secondary school wanaweza host. Mahali hakuna tutafute vile tutajenga kwa muda mfupi wakati tutapata hizi pesa za CDF. Tumeweka mikakati nzuri kwetu kama constituency National Government Constituency Development Fund. Atongoria aya mataririe bata wa anyiti itemi othe kũgĩa na gĩikaro makĩria mĩbango-inĩ ta ĩno ĩrĩa nĩ rita rĩa mbere thutha wa mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Ili ikifika tarehe 23 hakuna mtoto atakuwa nyumbani na wale wataenda shule hawatapata masomo ambaye si haina hadhi kubwa. They will be equal to any child anywhere in a private school. Kwa sababu wale ambayo wamesimamia ambayo ni sisi tumeweza kuweka mikakati nzuri. Stakeholders are here to support us and possibly fine tune give us further ideas on how we are going to transit. Thengia wa ciũria nyingĩ iria aciari marĩ nacio, maabitha a gĩthomo maugĩte gũtirĩ mwana ũkũrĩra gatagatĩ-inĩ ka irathi ici cierĩ. Thirikari nĩ yathanĩte